Kĩrĩa Kahawa West. Tũcemanĩtie na Peter Wanjiru mwena wa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi thibitarĩ-inĩ ya gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa AHF kĩrĩa gĩteithagĩrĩria kũhũrana na mũrimũ wa HIV. Peter aciarirwo na mũrimũ wa HIV no amenyekire arĩ kĩrathi gĩa kana thutha wake gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na arauga ndwarĩ ũndũ mũhũthũ kwĩĩtĩkĩra. Rĩrĩa ndambĩrĩria gũkinya kĩndũ ta 7 kana 8 rĩ, na meho ndatuĩka ndambĩrĩria gwĩciria ngarigwo atĩrĩ, ke mũrimũ ũyũ ũkoragwo nĩguo ũtathiraga. Ndirĩ handũ handuraga ona ha. Ona Rachel Wairimũ kuma Mathare ũrĩa rĩu ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 47 agĩire na mũrimũ ũyũ kĩhiko-inĩ gĩake arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 22. Ta rĩu niĩ ngĩhika, ndahikĩte ndĩ mũirĩtu gathirange, ndatũrĩte ndĩmenyereire 12 nini 22 years nĩrĩo ndonanire na mũndũrũme rĩa mbere. Ndirĩ ndarwara ngakoma gĩtanda-inĩ ndĩ mũrwaru, no mũthuri nĩ aremereirwo nĩ maica nĩ eyũragire mwaka wa 2000. Ĩĩ no ti kũrwara we arĩ mũrwaru, ona ndetĩkĩrire gũthiĩ gũthimwo. Aya erĩ marauga kwĩĩtĩkĩra ĩkoragwo ĩrĩ thabarĩ ĩna nditi makĩria rĩrĩa mũndũ akuithio mũrigo wa kĩrema atacangĩire gwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ wake. Rĩu niĩ ndakinyire handũ ngĩambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ, ai ici mũranjĩra nyue rĩ, reke ndigane nacio. We ndaheo ndawa rĩ, ngate. Ngĩambĩrĩria rĩu kwĩmenya wega rĩ, nĩndathire ndinayo. Ndũkanamene mũndũ nĩ ũndũ wa status ciake, tondũ kĩndũ kĩa mbere HIV ndĩturaga, HIV ndĩkoragwo ĩcorete handũ atĩ ũyũ ena HIV. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa AHF gũkũ Kenya, ndagĩtarĩ Samuel Kinyanjui, mũthutũkanio wa arwaru a HIV ũrĩ o igũrũ ona thengia wa kambĩini nyingĩ cia kũgeria kũũnina. Kĩrĩa kĩngĩhota kũnina stigma ĩyo kaimana nĩ kuga arwaru othe mena mũrimũ ĩrĩa twĩtaga chronic illness, ĩ mĩrimũ ĩyo ya gũikara nayo maica magima, diabetes, hypertension, HIV, HIV infection, acio othe rĩ magĩrĩirwo gũturanĩrwo hamwe. Wabanga raini ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya niĩ bangĩte raini nĩkĩ. Kwĩragwo arũme nĩ hinya mũno marie maumie maũndũ, no ona the rest of the girls makĩhota kwaria nawe ũkagĩa na karĩa kahinya onawe ga kuga story yaku. The more ũrathiĩ ugĩte story yaku harĩ andũ acio arĩa mũĩine rĩ, ĩgakũhe hinya ona no wĩre mũndũ ũngĩ ona ũtamũĩ. Gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika, arĩa maranyua ndawa icio, arĩa tũkoragwo tũkĩmacugurĩkĩra nĩ makinyĩte mirioni 1 Afrika. He street children rĩ, tũmaheaga irio na nĩ tũmathondekeire bafu harĩa o wiki nĩ mokaga nĩ ũndũ wa gwĩthamba. No ona gũtuĩka namba ya arĩa maranyitĩkana na mũrimũ wa HIV nĩ ĩranyiha, kũrĩ ona ũgwati makĩria kũrĩ andũ ethĩ arĩa mareingĩria mĩtugo-inĩ ya kũmaiga ũgwati-inĩ. Na mũno mũno airĩtu arĩa me gatagatĩ ka mĩaka 18 gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 28. Na tũmenye kaingĩ wonaga andũ acio makĩongerereka, na ningĩ harĩ arũme arĩa nao namba yao ĩrongerereka nĩ arĩa mena mĩaka kuma 40 gũthiĩ mĩaka 50 nĩ ũndũ wa ĩrĩa twĩtaga transactional sex, andũ anini gũthiĩ na andũ akũrũ. Thĩ yothe kĩgĩna gĩa kũhũrana na mũrimũ wa HIV gĩthiĩte na mbere na gũkundera, ũndũ ũrĩa anyiti itemi maugĩte ũraiga hatĩka-inĩ makinya marĩa matacũkĩtio mbara-inĩ ya kũrũa na mũrimũ wa HIV. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.